Niĩ ndĩ Faith Karori ũrĩa ndokĩte gũshare testimony gũkũ ũrĩa ndarĩ in the kingdom of darkness for 10 years na Ngai akĩnduta kuo. Nĩ ndagĩtungatĩire ngoma for a long time, no ti atĩ nĩ ndendaga gwĩka ũrĩa ndekaga. In fact niĩ ndaregaga gwĩka mission nyingĩ mũno manjĩra njĩke, na ti hĩndĩ ciothe ũrĩcemanagia na agent ũrarega gwĩka mission erweke. Ngĩambia rĩu makĩambia kũni recruit itakũmenya through dreams. Okay. Kĩambia kũrota ngĩingatithio, ngarota ngĩrĩa nyama cia andũ, ngarota kĩrĩa ngona nguma mwĩrĩ-inĩ, ngathiĩ ngetiga ndĩ toro, wĩigũ ngĩagathiĩ. Okay. Ngona ngaigua tũgaikũrũka iria-inĩ, tũgaikũrũka maĩ-inĩ, tũgaikũrũka. Marine Kingdom rĩ, ĩkoragwo mũnene wayo nĩ wĩtagwo Daimono, ĩtagwo Jezebel, na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo Mami Water na Queen of Coast. Mami Water rĩ nĩ mami wa Queen of Coast. Alafu acio rĩ makoragwo me half human half fish, na kĩo Jezebel akoragwo half human half snake, na kũrĩ hĩndĩ maumagĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno physical world magĩũka mission. Kaire tu gaka bethe twaka host wakoneire ku by the way wakoneire ngari-inĩ kana YouTube kana ndamenye through sister yake etagwo Grace. Okay. Digiri exactly. No, the conversation began after lekira mbica. Na no akiona nikaire tu gathaka. Alafu nĩ atirakiwa single ndari na mũndũ. Apostle nĩ wĩra aheanĩtwo advertisement. Grace rĩ arĩ okwa sister, mission okwa sister. Tondũ nona athiĩ kũni advertise kũu rĩ okaga nani akanjĩra ũhoro wa best yake. Ndĩ na best Clemo, size yako unaona huyo mnawezana sana. Nona niĩ gũtirĩ ũndũ ndamwĩrĩte. Ũcio nĩ ndaũkanjire maita ta matatũ. Unaona no kanjite aya ohiki ye ndaũkanjite maita matatũ. Gatika kĩo gĩkare ngakamũhoreria thimũ na ngamũbroko kabroko mũndũ ũkamũkora kwanyu agoka gũgwetha. Farodhi TV, wega umagana mũciĩ. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 600 ma naite cash na 700 ma 50 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008. Warie na Farodhi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO Zion City Konza. Itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba
matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mweri wa Farodhi wa Thayo TV ndakũnyita ũgeni na ndakũgeithia rũcinĩ kana mĩaraho kana hwaĩ-inĩ kana ũtukũ. Kũringana na harĩa ũrerorera ũrĩ, thengiũ mũno kũrĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa Gulf kana Middle East, thengiũ kũrĩ we wĩ diaspora, thengiũ kũrĩ we wĩ Africa na mũndũ ũngĩ wothe ũratwĩrorera. Asante sana. Nĩngwenda kũ make a special shout out kuri Queen Esther Kenothia, geithĩke mũno makĩria. Mĩrĩ irũngũ nĩ ndakũgeithia mwena Rachel Nyingĩ, thank you. Mũndũ gwĩtwo Flora wa Moyo Rainburg, na another special shout out kuri Beatrice ekũrĩa mwena wa Sweden, na mũndũ gwĩtwo Catherine mena Jane Gashomba, ona Nyaburari kũrĩa mwena wa Austria. Icio nĩ special greetings kuma gũkũ gwa Farodhi wa Thayo TV. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna kapo ya mwanya mũno, kapo kĩrorerwa. Harĩ kapo ĩngĩ by the way, hena kapo ndarehete back in 2019, should be 2020-2021. Dikana mũdirikane kapo iho yagiagwo nĩ nyamũ ciĩtagwo dragon ikacitagwo, I think so. Ndiathire kũ by the way, na mũthuri wa mũirĩtu ũcio arutaga wĩra anga kambuni-inĩ ya tours. Itabidi mũnitafute nyinyi, ndiũrĩa ndamũririkana no mũkũnjaria. No rĩu hena kapo ĩngĩ ĩno ngarĩithio twaturire by the way, tondũ rĩrĩ yokire tũrĩ o gũkũ. Kapo ya menyanire tũrĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno, no nĩ ndambĩte nga host mũirĩtu along the way. Mũthuri wĩho nake akĩyumĩria mwanake hĩndĩ ĩyo agĩkĩona kĩrĩtu kau twa hostete, na the rest is history. Magĩũka magĩbanga ũhiki, ũgĩkwo hiki na maũndũ magĩkĩrĩkĩrĩra ũguo, na ũmũthĩ rĩu nĩ atatũ. Rĩu koguo nĩ wakĩona nĩ gathabarĩ gakoretwo ge karaihu. Nĩngũkwĩra mũirĩtu ũcio etagwo atĩa na makĩrĩ gũkũ. Ndaiguire tu ũtũka twarangio ũguo magĩcokagia ngatho he andũ haraya tumĩte nao, na tondũ nĩmagĩkorwo morĩte mũno ndĩrenda moke nĩgetha tũteretange kidogo. Ĩndĩ mbere nyambe ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ĩyo nĩ nduka nene mũno makĩria ĩrĩ harĩa bypass, Eastern Bypass. Hingo ciothe ũkĩgweta bypass andũ aingĩ merirĩtaga na Eastern Bypass ĩrĩa ĩrĩ Kamakis, na ũgũthiĩ harĩa mbere wona RFH Hospital. RFH Hospital hau hetagwo Karũgũrũ. Wahĩtũka njĩra ya kũingĩra Karũgũrũ hau mbere nĩ ũkuona andũ maretwo Express Terrazzo Center. Nĩ kambuni nene ya wĩkĩri wa terrazzo thĩinĩ wa Kenya, bũrũri wothe handũ wa rũma. Kũrĩ mũndũ ũraka petrol station, cukuru wa primary, secondary, university, private schools and public, mũndũ ũraka kanitha, mũndũ ũraka thibitarĩ, mũndũ ũraka kĩganda, mũndũ ũraka police station, mũndũ ũraka apartment cia gũkomborithia, mũndũ ũraka mũciĩ wa gũikara, be it mansionette, flat roof, bungalow, anything. Ũcio nĩ wĩra wa Express
Terazo Center. And by the way, hado hothe wona harekirwo Terazo ukamenya ucio ni wira wa Express Terazo Center. Ucio niguo wira uria moi muno makire mena rori ni mendagia material na mageka installation mena rori ya gukurehera indo icio nginya site ine yaku. Na ugikorwo wina fundi waku ni sawa, ugikorwo nduri fundi ni megukwenderia material na magwikirira. No ugikorwo wina fundi waku metie material na megukurehera on time. Wamahurira thimu ri fundi wawe guka oe measurements akuhe quotation nigetha mwambĩrĩrie gathabarĩ. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798333000 0798333000. mahũrĩre ũmũthĩ waga kũmanyita no ũnyite 0798008008. ndarĩkia ũguo rĩu ngũrũrie kũrĩa Konza kamũiria ngũreheire mũgeni wakwa tondũ hena project iretwo Zion City Konza. Zion City Konza rĩ nĩ project ĩrĩ ndagĩka 5 kuma gate-inĩ ya Konza City, the current Konza City, the main gate, 5 minutes. Kuma Mombasa Road ni 3 minutes kuingira mũgũnda-inĩ ũyũ. Not forgetting kuma Old Mombasa Road ni 500 meters. Project ĩno nĩ njirigĩre, igatemwo bara, igekĩrwo bacon na gate. Turakoretwo toima project iri hakuhe muno na city pio ya ndagika 1, ino ni ya ndagika 5, na riu turona tucoka thutha kidogo ni tondu hena andu twatigire tukiendia Konza 1 na 2 hire twendagia 500 ma 50 na 600 tamakeno turakwendelea 690 50 by 100 plot urihe deposit 690 ni cash, 750 ni installment, urihe deposit ya ngiriga na rimwe icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, na we nĩ ũĩ Konza City. Ndirabatara kwaria cia Konza City mũno, na by the way ndaiguire KIST University nĩ ndĩkĩrĩru kucia final touches arutwo mambie kũingĩra ndoke wake hostel uka wake apartment arutwo nĩ mendete gũikara nja. Come and think nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩambia atĩ ningĩ barabara ĩno tũnĩra express we nginya Mombasa rĩ no igua twĩ haha ũguo next to Old Mombasa Road nĩho ngari kamba gũcokio igerere nĩgetha harĩ hathondekwo kametoke 0798008008 0720 yone namba ya Alfred Noe CEO courtesy of Hekalu Properties Limited wetagwo Zion City Konza. Na warikia kuigwatira title deed yaku ni twendagia safe box ya kuiga title deed nigetha ndikario ni mbia kana ngara, ndikae kuingira mai ona kungiura, ndikae kuhia. Wanyita horo ucio ona gutire mundu ungiya ina cabigiri na password. Ungenda safe box yo kwina 8 kg 7060 na no ureherwo nginya hari uri twikaga delivery na ndire na goro 0798008008 0798008008 nduhure uri ureherwo safe box. Mahinda mega gukaribishire kaire tukari na rugano ruri tureke nguiri kangu inabakira head yuragia tiriri host Faith etagwo Faith Karori ndamu hostiri ndiye nikigia tumire jiguithike twambe tuhoe ngurika twari hale City Park twarikia kuhoya ri tukigira interview ini inde da hostagira andu githaka gitagwo City Park twarikia interview akijira atiri nguire mamenya na ndio tumuho tugithira mbere na interview ri nimegukite ile ke nguire ni mane ndamukuire na ngari yako ndoria ri shuka thacigana. In fact ngerage gocirio ndo cio muthi uyu ngaigua nginya gua no nake Ngai no Ngai nĩ agĩtũtirithirie wega. And I want to thank Reverend Kefas ni undu wa wira munene arutire na muno makiria akihũthĩrwo nĩ Ngai tondu nĩ ngenaga ndona mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo Faith. Shaitani no wende gũkũiya no ndakoragwo ena legal ground, yani he handũ akinyaga akaremwo nĩ gũkinya. Nĩgua he handũ akinyaga akaremwo nĩ gũkinya tondu Ngai handũ hau. Koguo it has been a journey kirege tumahutie that introits because rimwe nĩ wega mundu wi haha akamenya ati gutire handu Ngai atangĩkũruta na agũtware harĩa arenda. Wanyita horo ucio no nĩ nginyagio twitua tondu Faith tigatuire itua umuthi ndika tungire na nĩgĩo ndikire nao muthenya wa umuthi nĩ acokire kĩhikio nĩ Kada we no ngaruta ta mũrũ wa itimo taproot
Riu kinya ona kinya ni mahananire wendo ni funny by the way andu maikaranagia makahanana magikimenya no uguo tugithiaga na mbere na show guku magithii uguo mamenyanire by the dika ni Kenya mpya Wasiria ni baadhi cia Kenya dika ni baadhi ya Kenya ndia cianga neo tu nicio cia thia thika indio magikimenyanire uguo rege mendanire uhiki ucio wa bangu umuthi ni maroka gutara Gen Z Karibu sana Faith Karoli and of course my good friend Clement. Thank you. Kenya bina muthuri tondu no amenya nyandu he muthuri atitangagwo mai na muciwe na muthuri ugera gwo rugito kana ugera gwo Karibu sana Clement. Asante. How are you doing, sir? I'm very fine. La kamera na ugeithie murali wa Farodhi wa TV. Asante sana Farodhi na eroreri nä må geithio harä a hothe må rä na njuge nä ngatho twakena må no nä gå coka rä ngä. Yes. I think this is the third time niä Haya gå coka studio gå kå Tukuona tali second time. It's third. It's that time for me. Wow. Karibu sana. Asante. Gucia rĩa mbere nĩ twokire tukĩaria the journey ya gũcemania. Okay. Na then tũgĩũka preparation ya ũhiki. Guririkana ya preparation ya ũhiki. Twokĩte mbere. That's good. Wow. Yeah. That's nice. Mũno ngine ndona mama nani tutiganĩte tegwĩtwo mama nani. No me nĩ speaker mũno kwa Jabroti. Mama nani kwaja twana. Okay, in as much as you avoid it, twana ndũngĩhota gũtiga gwĩta mama nani. Kũrĩa tũgwĩtaga atĩa? Mama Jamiel. Mama Jamiel. Okay, Mama Jamiel karibu sana. Asante. Ndio tumuita Faith Karoli. Ni umuthi no Mama Jamiel. Karibu sana. Geithia mwiroreri na kamera ĩrĩa. Mũrĩega eroreri ya Farodhi TV. Nĩngenete mũno nĩ gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ wendo mũingĩ mũkoretwo mũgĩtuonia na Ngai aratuĩka kũmũrathima mũno. All right. Mũkoretwo mũhana atĩa Faith? Kuma itigana? Tũkoretwo twĩ sawa mũno. Na nĩ ũkwana na ira kidogo. Tukoretwo twĩ sawa mũno. Akũrakarĩtie ũrĩa wanagĩrĩra. Hĩndĩ ũcikacikĩte biũ. Igua ndũngĩaria toni ĩthĩ nĩgetha take ũndũ ũcio serious. Ithuĩ tũkoretwo tũrĩega mũno. Ngai akoretwo atũmenyereire kuma rĩrĩa the last time twarĩ haha yarĩ nĩ 2022 na kũu November 2024. It was 2022 by the way November nĩguo twĩrĩ gaini mũrorete mũtigĩtie mĩeri kĩndũ ĩtatũ ũguo mwĩke ũhiki so nĩ mwageithia mwĩka ũhiki but I think maybe tondũ nĩ njũgũkĩrĩ na andũ ageni magĩũkĩte kuma hĩndĩ ĩyo 2022 ndika nĩ ũngĩahintĩra mũndũ ũcio Faith Karoli nũũ nĩgetha ahote gũconnect nĩgetha nĩ egũthiĩ kũriba thĩinĩ wa video iria twekĩte but just like a brief description na karibu Farodhi nĩ aya nite kĩndamona. Yes. Okay. Niĩ ndĩ Faith Karoli ũrĩa ndokĩte gũshare testimony gũkũ ũrĩa ndarĩ in the kingdom of darkness for 10 years. Na Ngai akĩnduta ku after 10 years. Yes. Wow, akũrutire atĩa? Mũndũ wĩ haha wĩkuo 20 years. Ni Faith nĩ ndaremĩrwo nĩ kuma. Kamũndũ umaga. Mũndũ nĩ umaga. Kamũndũ ahotaga kuma na ndacoke. Ndaumire na tha cia Ngai. After kugerera maũndũ maritũ mũno. No Ngai nĩ mwĩhokeku. After 10 years ngĩgĩa deliverance. Alafu Reverend Kefas nĩ andeithĩrĩirie mũno nginya tha ici. Akoretwo mentor mwega. Okay. Na Ngai atuĩka kũmũrathima mũno. All right. Na no wega higo gĩtwĩro na wakĩingĩrĩte atĩa tondũ no menya tũiguaga kuma ũtimenyaga kũingĩra. Getha mũndũ wĩ haha atakoe kuona ndũĩ. Mbere no ũkorwo wĩ kuona ndũĩ. Tũteithia hau kaini turoka ukena bata mũno ĩ. Ni be.
niĩ ndaingĩririo itakũmenya no hambĩrĩirio ndĩ high school ndarĩ mũhonoki mũno na ndathurirwo ngĩtuĩka prayer coordinator wa CU na bado ndarĩ mũnene wa grupu yetagwo prayer warriors. Rĩu nĩ twahoyaga mũno. Rĩu nona nĩ ndatongoragia mahoya. Twokĩraga thaa kenda cio ũtukũ kũhoya, tuka fast ona tũrĩ anini ũguo. Na rĩu in the process nĩho nda encounter devil worshippers kũu. Rĩu nona nĩ ũndũ ũrĩa twahoyaga. Mokĩte cukuru mena missions. Rĩu nona twatharũrũkanagia missions na mahoya macio. Na nĩ mamenyaga andũ ahoi. Nĩ mamenyaga, alafu nona niĩ ndarĩ mũnene wao. Rĩu ndarĩ target. Tondũ na Bible nĩ kiugĩte ũrĩa makagũtha mũtongoria mũtwe nĩgetha ng'ondu citawanyike. Makagũtha mũrĩithi ng'ondu iharagane. Rĩu ndarĩ target mũno. Nĩ mokire makĩitũrũra, angĩ mokaga ndĩmahoere na ndamahoyagĩra by the way. Ngamahoera, ngameka deliverance. Na kameka no ndiarĩ effective deliverance tondũ ndiakĩrĩ na knowledge na authority. Ndarĩ na authority. Authority ndarĩ nayo Carol. No ndĩ authority. Ka authority gũkana maguta. Ngomone ũrakarigwo ũrĩa na mũno. Acha kĩrĩa gĩkaga in deliverance. Ti ũhoro na mĩaka kana ndũ. It is about Ngai your personal relationship with God. Na rĩu no nĩ ndaũnyite harĩrĩ. Ndwakũrĩte mũno kĩroho. Ũndũ ũramenya ndũngĩhingũra mĩrango. Ihingagwo atĩa hingũragwo atĩa na to tactics tũrĩa ngoma angĩhũthĩra. We no deliverance no he to tactics ũtaĩ angĩhũthĩra. Nĩma. Deliverance gwĩka deliverance kũrĩ na knowledge fulani. Ta rĩu no nginya ukorwo na experience ĩyo nginya kũrũmĩrĩra. Rĩu niĩ nĩ ndekaga no niĩ nona ndiũĩ maũndũ ta macio. Tũ imagine tweka deliverance no nĩ ũrakaraga. Ona korwo thĩ ona thĩna ndĩarĩ hau thĩna yarĩ rĩrĩ counter attacks. Ndagĩaga counter attacks nyingĩ mũno alafu ngamahoera tondũ ndirahota kũmarũmĩrĩra magacokio matũraga macokagio. Nona mũndũ nĩ leadagwo into denounce covenants icio. Rĩu niĩ ndiũĩ maũndũ ta macio. Rĩu nderaga pepo toka inatoka. Thank you. Hau nĩho nyuma. Denouncing. Covenant. Tondũ no ũmĩingate no ũramenya gwĩka atĩa ndĩgacoke. Tũtariwo na andũ aya maroka gũkũ rĩ nĩ ũramahoera. Angĩ no marahingũra mĩrango. Koguo no maragũcokeria nyamũ iria kũgũkũ na no kũhoya. So it was like a journey gatarĩ kahũthũ. Gatiarĩ kahũthũ tondũ nona rĩu acio andũ rĩ amwe nĩ ma sacrifice nginya aciari ao. Nona hena blood covenant. Niĩ ndiũĩ kũbunja icio blood covenant. Rĩu niĩ ndatuaga atĩrĩrĩ rĩu nona twambia kũhoya kũu high school. Icio iria ndarĩ cia thĩinĩ wakwa gĩcituĩka stand up. Rĩu niĩ ndaiguaga ndĩna boldness ya kuuga ngoma uma toka na ĩgakiuma. Rudi kuzimu. Ndoga nginya kuzimu. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe ndũngĩcitũma kuzimu tondũ tikũhingũre. Ziko chini ya miguu yetu. I'm happy nĩ mentor waku tondũ rĩu with the knowledge icio no ngĩcikũma ndũraigua wĩra wasiwasi. Nĩ nĩ gũcikũma no tondũ kenya gũcikaita wapi. Nĩkĩ tũreka andũ angĩ. Ĩyo no cigũthekerere kumbe tũtirathiĩ gũkũ tũtingiuma. Infact tũrĩ aingĩ mũno. Cikwĩre Paul nĩ tũmũĩ na Jesu. No wewe. Rĩu hau nĩho nda encounter andũ acio. Na makĩrwo atĩrĩrĩ merirwo ndĩna influence nene mũno kingdom-inĩ ya Ngai. Ndahunjĩirie andũ hauthi ndahunjagia na ndatomire andũ aingĩ ndahoire andũ aingĩ mũno makĩhonoka high school na ngĩteithia nginya ingĩ kuma into lesbianism maũndũ ta macio ona okorwo ndiamoĩ hĩndĩ ĩyo. Rĩu gwĩciria kingdom ĩyo mona influence iria ndĩnayo rĩ makĩona ũyũ tũngĩmuoya agũka na the same influence agũtũrehera andũ kĩrĩu. Rĩu magĩethaga strategy ka kũnyingĩria kũu. Rĩu harĩ ũmwe mũirĩtu arĩa ndahoyagĩra agĩũka akĩoya 20 bob yakwa na tha akĩhinga cukuru no na arahoya rĩu ahoya niĩ kĩrĩ na thĩna nake ngĩmũhe
kumbe acitwara kou macitumire as a point of contact no matiahotire hindi yo tondu ndari muhoi maugire ndi muhoi na aciari akwa backup ya mahoya ma aciari akwa matingiahotire hindi yo no riu ri ndaiguire riu kuri muiritu murata wao kiria kinjira Faith ici ni maremwo ni wewe no mauga matikuaga ngoro koguo on after high school uthie na mbere na kwenda Ngai no horo usu koguo yari primary ni secondary amaruga after secondary ndugatige undu ucio ndigatige Ngai no ni ndio ni undu ucio totally serious tondu ndakiuma high school no kinya mundu aiguaga ahingeirwo high school endo ku experiment maisha wale ti wa mirango ngomenyaga mundu high school wale ona ukihunjagia ri tukiongaliwa no tirahunjia no ni andu ni marakena kuungira ukigua ni ngani uhunjia muno bado ndari o mwana na dia experimentate muturire actually ona wari mwana kiroho exactly na ndiari na mentor ndiari na mundu uyu maundu macio ma deliverance tondu makonde ndonire mundu ngianyitiriire the rest is history na ndo ugire US Clement ndo ngiamuone please ipati maguta maria ngiri namo ona ndo ngihotire kumuria ito ndo dai imagine hari ori ari active angionire tu mundu wa kumomenta amwire ndukagere gacira gaka stick to this ushoke ukure kiroho ru umenye deliverance ni ndu na yapabate level which is somehow ish to do no menye we high school ri maita maingi no wage andu mego take serious mage commenta tori marona uri mwana uni unaona dakima high school gekegia bad company ma peer pressure kulikuwa na neno kidogo ma peer pressure ndona one manajibamba ni demo boyeku unaona ndenda guikara ta muturire wao riu hau ngiambia kuhingura mirango kunyua 1 to 1 toto wala kahora kunyua kenge no ukiambia guthie kirabu kirabu dia vile guthie ndo bete guthie kirabu aga ko umushi ko best no na athie ugakora mabest wakagura kainukia eni make mko umeshie makagura makanywira meshi utwika handu hari ari kana tatu ri Ngai ho niguo nao hari ari kana tatu maranyua no hetwo kirabu gutiari na disco lights no kirabu nkuri ki atmosphere gia kyo we ndo mwanya mwari undu cio na karingi disco lights abegora nginya mathaa ma maburu wamenye iga kubarothi koro athie atiriri twende ndakiranagia uguo gathi bociru kiria thiini tondu gukirira kuri ni njira iri ibi ndona uguo ngakigua nige tuka nego firi nika mingi aturirwo riri ati nyama ciothe itwaritwo ku uri yoreka kuria nyama ni kuhonoka muno ni honokete ndigire nyama ya kirabu na ciothe ni kwira ruo kana gikibucirio kuria gacindire nyumba ukiambia kunywa gacohi riu hau niho ndahingurire mirango magiambia riu ku makiambia kuni recruit itakumenya through dreams kiambia kurota ngigatithio karota ngiria nyama ciando karota kiria ngona nguma mwiri-ini ngathie ngetiga nditoro weyo ngiagathie ngona ngaigua tũikaikũrũka iria-inĩ tũgaikũrũka maĩ-inĩ tũgaikũrũka icio nĩ iroto iria ndambirie kũrota ũgĩgĩkora nĩ wĩingĩrire na ikeno ciothe igĩgũtaha mũno na ngĩrikĩra kũrikĩra ũgĩtukana na andũ othe no ũkĩrikĩra wow so kũringana nawe how were you initiated ono korona waingira njohi-inĩ that process wamenyire atĩ no atuĩka initiated ndaingĩrio ri nĩ ndaikarire itamenyete because as usual many people are mundu hana atuthikira ndo ndameka ne thĩinĩ no hetu ndo arona hetu behavior to na of course no akigweta kiroto but you see kurota no ndote njoke njukire tukuju ngomithie kiroto kiu ndweno kuona movie ndero ile kana ki
ikareka assumption. Okay, ndaingerio ndiambire kumenya no mundu ngimenya na bethe iroto no cikwire tondu gutingituika ati urarota ukiria nyama cia andu ukaigua urako wiria-ini ati ureona na Mami Water kuu na Queen of Coast ici iroto ndurona direct we Marine Kingdom kana ukonaga ati urarota uragite andu in real sense ukosete accident na in real sense okira accident yo ni happenite arafu ni mundu ni iguaga mathauti Wiguru iguaga thauti cirakuhe instruction na ti instruction cia Ngai ni wike maundu maria matari mega na nginya ugekora nduri na guhota yani we uri kuri undu kuri mahinya maratuma wike maundu in real you ndungika. Okay. Kuri angi wabagia kugwa ni ndambitie kugwa kufaintio oro uguo ayi kugwa no wikore andu maugaga ni kibaba no ni kurikurito rari kurito I mean ko initiate. Okay. Riu ni ndiamenyaga ndiko ndakira kumenya afterwards through revelation pastor ageire tuthiete Isiolo ucio riu no watumire menye. Okay. Ugekwa deliverance ndaigua kiondo jigua ate mone igua kiondo muthenya ucio ri tondu twagithiete niko summarize mundu ngenda kuigua story yothe ithindikire haha eri guku twathiete Isiolo mission ya Ngai tondu okay ndagwite no kuri group ndarumagirira ya ndo aguthii kuhunjia riu ndathii kumuhunjia kige revelation kuri muiritu rathumburwo ni nda tari na thina wa nda yona ndiiguaga ni andu manjaire feini wa ureto ndiye kinyire hau mbere ndagwire ndonire muhunjia gya kana mwaki ngigwa kiambia guthii tanyoka the rest ndaheagwo story ya ndi mahurite. Okay. Kwenda go highlight hau tondu andu ingiri rimwe na rimwe no ukore na waingiria na ndoi kana ukore to behavior turena ona ringi na your friend uko na murata gwe na behavior tari njega na ndurame anikika uko na mundu ugwaga some of the tips cingituma wicirie mundu no akorwo initiated either knowingly andu ingi maingira ni knowingly kana ringi mundu aramenya blind agents such a matter ni blind agents. Okay. Wow, uri above all ni wagicokire wekiuma na ugikwa deliverance full deliverance it was deliverance yakatekira hono kira dumeshiragia ati no thioka horo ri mani ndiroimire ilva girengo likana yako deliverance ya mbere ugaga no wa monaka ne mata kuona kana ate gothiaga I didn't get the point. What happened? ndamona bado ndo manu magerera ndo no matikuaga hinya na ihenya alafu riu nona depending na how deep raigirite niguo haikaraga ugikauma kawarire bweriku ni ndari queen uno athiagite ndathiagite ni muranite na bazu oinga Rukule ro kiuga kugo ni muranite nake ucio ni ndamitire nake hindi ona ndingiririkana no after ndekwo deliverance ni riu weimiririe. Okay. He mundu atukucemanitie watukorete handu na Rev tukimuhoera kigo acemanitie nake 6 times. So gwe na mundu wire vo iguru muno we ni maundu megwe ndienda kumarie muno na ndikuria manyuma no gwenda riri at least nigetha mundu rakuhurira thimu ri itondu andu no maremone kuhurira thimu manjire maundu maya no we mundu no akuhure tondu hihi ekuo anakorwo kuo ndonaga tekirwo deliverance fully. Actually deliverance yake yatekire about 6 months or so. 6 months or more. Deliverance it takes time. Nigeririkana the exact time. No, it takes time. Tondu hai naga process kinya ga ku denounce na arama cio tugikorwo wekirite na ni uri njira atiriri migathi ndona andu airitu ingire marekire migathi ino ya njohero muno na ndamuria tu ni na anga ndikareke herehere ni ndimuoragia no ahyo meaning tofauti ndikiwe twari horo wa Max ndaririkana
Niyo iko signify ke? Okay, ina difference. Oguo maugaga oguo iragwo different. Kuri ara mekiraga ni tondu angi ni marekira. Na kuri angi ya guga atia. Kuri angi cia protection. Angi cia kuguciriria. Angi cia kuoha thuri. Angi makoiga no magemio. Actually leo no mnya generation ino ina copy kila kitu. Leo maona ungekirite wakwa ni mekirire na matiramenya ngina meaning. Okay. Maybe to ngira tuthie he Clement to kimpati neo ungiteithia Gen Z atia hari uhoro ucio wa gwikana na matuikire agents nema initiative ndirarorire ndirona gukorwo me united muno ri no makome united ginya hari kaundu koru because it may happen umwe wao no ama introduce na mekore othe na mathi why because one matina bia handu hothe hena mbeca ni harama kamuno what is your advice to them? Kaba gwitigira Ngai. Todo leo na marore company no na kilia. Unaona sasa watoto wa siku hizi wanakuwa misled sana na unakopi kenye mwenzako anafanya na hujui huyo mtu ni wa aina gani aigene agent. Kwa hiyo kile advice yoro heo kile murata waku areka ri ukarora kana kirathiania na uria kiugo kia Ngai kiugite. Na in this generation no wikare we muthingu na we muhonoku. It is very possible. Okay. Koguo mundu agakwo ni mbeca muno eriganirwo. Okay. Bwana Clement. Yes. Welcome once again. Asante. Leo no agioire kairetu. Na ugethie nako. How has been life? Marriage life? Wacha niseme imekuwa poa. Na onakuma by the way kiona ni joke ngatho cia kwa personally kwi erori ya Baruthi tondu ni mokire na njira nene muno na tondu hingo yo tugiuka gwatigarite indo icio ciari cibangikite wega uhiki-ini no hari na gatirio hairio na niho mokire baile totorwo ni hairio yes okay ndari na juga andu ni marire makihuna na kacokia ngatho muno came in a big way. The wedding was glorious. It was good. Yeah, we thank God for that. Oh, that's good. Yes. Maybe you know before to kinyeta hau ri kaire tu gaka bethe twaka host wakoneire ku by the way wakoneire ngari ni kana YouTube kana to ndamenyire through sister yake tago Grace. Okay. Unairi go hiki the other day. Yes. Yes. Yale mukuru kana monini monini didn't moy Asha mtimuona na utithona na Grace ni Grace ni twambire kumenyana no through Grace ngimenya Faith no wonire ngari ni Grace kana Faith ni Grace Grace arafu muona Grace ngari ni ruko no twambire kwari na Grace Grace nake twakire na sister ri ndakimo post uguo no ya namba ya Grace wait a minute uma ngari ni uria tuigia Kenya mpya ni Kenya mpya nigwete so mwikarete uguo kama maita maige jeshi ingira ngari ri yamba akorwo handu hena muhiki muthaka no that's true kedo riwa ikoragwo riri hingo ya maceria-ini ri ni ikoraga no muthi ono ikarethia ri rigi ni wa hari araikara still ni ndu wa mundu ngira hingure dirisha Tawajida kogu wali waingira ngari iri basa akaigire ingira ngari wa bagwetha harehera kiritu kigona gathaka uthi ugaikara hau reke tukiuge no gwe wekire no hoine rero kau tiko onire kau kari destiny connector riu wathie no umire na namba mukeba igu chat na no rakiona status kayo nikiga kara post ngiritu no makogu so kuma onake Grace ri ni aragia muno horo wa Faith Nona by the kinya rimwe agekira biasi yake arekira Faith kinya profile uguo aragia kuiga atia Raki kana Faith ru no the only sister arafu ngwiciria nake ri ni okaga agagathireria Faith muno aguku kamuhete kibarua giake marketing Asha
Gweciria ile responsibility as a sister. Tokona gari ndĩrĩ na jamu, ndĩrarehe jamu. Atĩrĩrĩ, mũciĩ akĩnyita handũ agakua ngo, akona mũirĩtu wake ndethie, reke nyambie kũmwĩkĩra status. Eherie jamu. Ngai, nĩ advertise mũno status ici. Mũno. Na bado nĩmuonanaga na Grace? Tuonana na Grace. Grace ndaruta wĩra Thika, ũguo nĩho tuonanagira Kenya mpya rĩu. Okay. Neta andũ arĩrĩ, citagwo atĩa, ngari ici cia Super Metro rĩ, andũ macemanagia raini-inĩ, ndĩrakuonete ira. Rĩu mũkĩmenya no ũguo tarĩ itherũ. Haya. Tũgĩtuĩka friends. Rĩu agĩkwĩra ũhoro wa Faith rĩ, ndeto ciambagia kũ nĩgetha akwĩre ũhoro wa Faith. Status nĩ aragĩkĩrwo tũtirarega. No we arakwĩra na ngo ĩrĩkũ? Rĩu nona ekĩra status rĩ, wa gũcomment rĩ. Rĩu nona ekĩra kairĩtu gathaka. No ũkĩmũria hey ũyũ nũ? So hapo ndio sasa conversation ilianza. No rĩgurie nawe rĩ, rume nao nĩ angĩ. We wonirio ũcio. Na ũkĩoya namba nĩguo. Watinda nĩ no ũrekĩrwo status nĩ nĩkĩ? Nginya ndagũkĩrigwo Gweciria rĩu toguo kuge hawa destiny connection rĩ. Na ningĩ Grace rĩ, mũndũ nĩ akoragwo na kĩrĩa na taste yake. Reke tuge ithĩ baina tũtirĩ ũhoro wa any relationship na Grace. Mũtiaragia yani Ngai arehe mũndũ ũrĩa ũgakũrehera mũtumia, koguo Ngai nginya nĩ aragirĩrĩria, nĩ aramonita kĩrĩa mũraria tondũ ti ũyũ nĩ ũngĩ. Haya, rĩu Grace yoka gũkwĩra akwĩraga atĩ ũhoro ũyũ na nĩgetha akwĩre rĩ, nĩwe wakomentire mbica ya mbere yekirwo nĩgetha Grace ambie topic itu Grace ndangĩaria hata kĩndũ kĩratiriga. Nĩ status wambire kwaria ũyũ wekirwo nĩgetha Grace yoke rĩu ũkĩhũnge ũhoro igana gwathire atĩa? Ndingĩririkana exactly. No the conversation began after ekĩra mbica na no akĩona nĩ kairĩtu gathaka. Arafu nĩ atira akiuga single ndarĩ na mũndũ. Apostle ũũ nĩ wĩra aheanĩtwo advertisement. Grace rĩ arĩ Okoa sister, Mission Okoa sister. Tondũ nona athiĩ kũni advertise kũu rĩ, okaga nani akanjĩra ũhoro wa best yake. Ndĩna best kremo size yako, unaona huyo mnawezana sana. Nona niĩ gũtirĩ ũndũ ndamwĩrĩte. Serious? Kabisa. Guys, koguo Ngai no ahũthĩre sister yaku. Njĩra Ngai atangĩgera. Koguo Ngai no agera nginya mũciĩ kwanyu. Atũme sister yaku atũngane na mũndũ. No nĩ ũyũ ndamũrwo ũguo na sister yakwa no matwarane handũ. Na ndarĩ na interest yake ona tondũ akiugaga ti taste yake. Kamuragio oraga kũmuoya nĩkĩ? Ũcio ti taste yakwa. Ũcio nĩ taste yaku. Agora kaũndũ kangĩ funny. Rĩu Grace nĩ arekirio hiki. Rĩu mũthuri wake rĩ, onake amumenyire through Faith. Koguo matuĩkanĩire destiny connector. Jesus is Lord. Yokai mũigue. Koguo rĩ, ingĩgakwĩra wageithio nĩ ngani ũgatuĩka serious. Tono akorwo nĩwe. Yani yathire ũguo. So no wambia kwĩrwo ũhoro wa Faith. Weragwo atĩa? Rĩu ndake mũthuri wa gweta mũno hau ndarĩ na mũndũ. Na gwĩciria nĩ maragia mũno, they are very close as well. So I think in almost every conversation tũkĩaria rĩ, no kũigua Faith arekire, Faith aranjĩra ona rĩngĩ we are just chatting mũhuga mena Faith. Koguo mwana na ngari-inĩ rĩ, no nginya arĩgweta Faith na rĩngĩ ambie gũchat na Faith mũrĩ onake. No nginya Faith ndaga gũkĩra in those conversations. Wagire na interest ya kwenda kuona Faith after how long? Reke tu ndambire gũtũmana ngeithi, we wagĩthiĩ ũgeithie Faith. O Faith ũcio mbica-inĩ rĩ, mũgeithie. Ngĩtũmana ngeithi. Rĩu nĩ aigua athiĩ kũrĩa no arathiĩ akauga ndĩna besti. Mũndũ waku nĩ akũgeithia. Ndakaraga. Nĩkĩ? Ndakaraga. Ndiawendete.
Riu no akinyia ndumiriri kuria riu hakinyire handu akinjira riu onawe ri witumire ngeithi no nginya ugapimia riu nona kwanza riu ukiona kairetu gathaka riu no amenya towe wiki urona no alie ni proceeding with moderation kahora nduretua ni uramwenda muno ndukoni sister ni ngita tore hagitie no urathira tondu biceri uri arakuonia kairetu kau ni gathaka no wende gukona alafu ndurakienda guthina kiherehere kingi etha twathie uguo chome tondu mundume angiona muiritu ni amenyaga no kana ni future kana okujuku uguo uguo he undu ngirona uge gaka no ndigatue picha karia kangiri thiete negete story no gaka no hikia kangitikira so tondu kwina andu wa mitego-ini ya tondu mundu ni akwariria muno ni akuhe ringi riu kwina andu ni akumenya what to tell you especially with ladies ladies with what they hear so mundu ni eguka ihenya uguo aragwikiria mistari ihenya ukona yenyewe you are what I've been looking for kidogo ri horo character development ukarigo do you ukatigona heartbreaks yeah so so for me ndaguthi kahora chiko ndatuma Grace na no haikinya handu akinjira riu ndio hii namba njiptumanie salamu tugotiro tuma ngeithi na riu haha riu citume nawe direct kuthi wanda kuma ku riu gitwari direct ndigutwika me digitally yeah so how no twambirie kwaria na Faith riu no hari wa mugeithia kumera hai akiri kwararia tumaundu twega no riu wa mbere ni uramenya no uraria nake ni muthaka ono komti muronana na ni uramenya ni ageithangitio koguo no kurahutha no nginya of course ni egwitia no ni uramenya wira ni urahutha huthire kidogo no reke utiari buhuthu tondu riu hingo ni tigwetu aretua riu hingo no ndirageria kumwariria uguo na akigeithagio tarenda kuigua horo ucio ihinda ti kinyu ritiari kinyu no njire mundu ona akorwo he mundu wonete ri he andu he anake nao makorwo very shy ku approach airetu especially even in the context ya kanitha na environment ya kanitha ruenda kuoneka wewe muhonoku ndwaragia na airetu ndugithia mundu no wonire mundu no kamwenda no nduramwira tondu no ahike umwiroreire o mwendete ari kurehera invitation yo hiki riu ubanda kanitha na kanitha njiru kana uge kanitha ati andu tiega ona honokoke kana ure kanitha na ukaona confidence yako approach mundu nini na wewe hana uko kwa Jawali Church guy ni ndari kanitha eke njuge kurari ndurire kanitha no gucio na ta testimony ya Faith ri bad company ruins good morals yeah sure so na dakinyita hal guy a bad company haya maisha ine ma campus yugo no hau urihotaga gwitiria campus kaine mwendete muno tondu reke gwi mundu wa ko campus ni utuika influence temo na ihenya he harurari na weekend yakoragwo imeci Kali campus ndienda ugituhoka muno oi campus ma oi koga igwa gaba mushiro igwa mwana na thie campus muhuragire ndiri muhoyagire niguo tondu umenya campus au gwecia niho know your past adolescence and then niho haria most of the people niho matuka exposed of course tondi urona no turaga environment ni utarona maundu mamwe wa monari ukamenda tikuga wi muru no wi mundu riu ni mwashi muno wane ona ba ni mwambia kwa analia nake so at what point mwogo shamania ne twaikarire that is about 2 years agaria ko nituraria nyagaria kumwira to maundu uguo no yari on and off
ucia itiari that consistent no ni twarangage riu no uthire kwaria riu ukahurwo block ukabona yako garikio wambe hora horere tondu riu ni hari oratuma mustari uguo haya ndoi na mundu mbere riu haha twambie kwaria ri tukimit na Grace dia riu higio dia na mundu I was single so within twamit na Grace around 2017 or 2016 ni thabari ni kai kitaro kana njoa kai Grace the first time we met in 2016 tugiuka Faith twambire kwaria nake around 20 no kuri hindu okite kunjetha gwitu Gikoba tari muhonoku agoka okite kunyona muci agikora ndathie ndunda no akito deliverance acha akorire ndathie ndunda kaje serious kama leo Grace ni aje kuja kutembelea Grace is a movement is a force big force kiho na muthinyo mwe nitweka we shall do a combined show nigetha meka ni muwaine wega ni mumenyanete hinda ri ndio no juicy I will do a combined show makoro marere na muguru wake hau na inyu hau tuike combined show Grace is a force akwira ginya werehe tiga guoya anxiety muru ndekwe muru so asa makora Faith so nake feire higio yari anga ni higio ya shikite piu ari gwonika aurio yana bia olwa ndunda ona higio ona tiambite kwali na Faith ari ona Grace oru no arenda gwetha gaciro Grace ni mushakithani nada bahatishaga so we came to meet in 2022 todo story tukire 2019 nigaya tuingire covid ndio tukire 2019 story yangu hende odo tionanite na Clemo tundu moshokire kuonana after the story we no amucaragia no moshokire kuonana after the story gucia 20 from 2012 ni hotwambie kwaria riu consistently okay haya riu ri mwambia kwaria you didn't know about her story wakire kumenya story yake ate okay gutikire kuita mundu wendete mundu ona igweki ai no mugejira ate in its depth whether dokire kumemenya through uri yashaire actually ngedajuka kumefuata theory the first story done ile ya mwari na Reverend Kefas then ngirugi sawa kufuatilia mwekire haya ndonete ya mbere yo ndio yari mwaki but let me tell you no anga nige yale kilo bona nige wasoko ya mbere no dari na idea that she was something like that was happening no dear menyete the depth and the length of the story. Are you not shocked? I was not shocked, surprisingly. I'm not shocked. Tondu nona riru handira kwira uhoro wa bad company and everything ri haria kinya ukambia gwicokera ukambia kuuria atiriri hi kari handa atereire makinya so it's like God is calling you back when wakundite reka campus muru ni koguo mucio uyu wa nyino wa akudiforma no jira ndo ati ndirete higa no ndi ndamekunda ndirete higa no still ndiga kiuga ndari omwega twanyita so that is a life you cannot always help in as much as you in campus there are things you will do and rĩrĩa ũkemenya njuga mũndũ campus ndakoragwo aiwi and that is why ũkuagwo nĩ ũndũ ũrona no harĩa wemenyera rĩ you now switch so no riu hamũroka kuona ndĩra rĩ ndwandĩtaga kana no ndio period is around 5 years una date unapigwa character development unajaribu ingine unafukuza unajua hausemi pa kufukuza kuchuja bwana umeenda kuchuja ndio ya tano
Ndingĩhikia ngarakara na ihenya ũyũ nĩetagia mbeca mũno ũyũ nĩekangia mũno ũyũ nake nĩaragia mũno icio no nĩaragia mũno na rĩu nĩngathiaga tũgakayakayania ndingĩhota kũmũhoreria twendete mũndũ ũrĩhoreragia ũyũ nĩ mũthaka na noneka atendete mbeca mũno koguo ingĩkorwo ndĩ moderate ũyũ nĩegũikara ani ndũkanahenie mũndũ wothe akĩhikania kana akĩhika akona karisti ine karisti athiaga akera Ngai hanjarĩria tondũ niĩ ndiramenya exactly no nĩ kaũndũ important tondũ arĩ ũmenye he kĩndũ gĩtagwo compatibility tondũ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ rĩngĩ ũyũ nĩararia mũno na personality yaku rĩngĩ no cikorwo mũtiraingĩrana kana no akorwo nĩ tau ndĩ mũmemerekia no ngĩimagine gĩhiki ũngĩ rĩ nyũmba rĩu nĩ radio rĩu nona nĩ ũndũ wa personalities nĩ ũkuona ĩno no wone ũndũ ũkũhota gũikara nake no ũyũ ũngĩ ũkũhotana kana ĩkorwo ti personality is something different which is very okay but ũgakorwo nĩ it's something it's godly ni kitu unataka so that ukishikana na huyo mtu unajua sasa mkisema ni kuoana marriage gethe tigakorwo ni umuthi rucio ri ni urathi gwetha mundu ungi ni raririkana the former na no menya haki force kiu gia former ri heki kona withdrawal syndrome nĩgĩcokagia mũno gĩkoiga woi mama oigire tũtige ngoma mũtiga agũtemtaga nginya ũkandiga taririkana rĩna nginya ũkona ena kĩhoto gĩa gũtũma mbe coke hani wandenda ũcoke piũ hani no nĩame hau hanini nĩ agũtaha so but therefore watuona haha rĩera-inĩ ona wathikĩrĩria rĩ by then ndwarĩ na mũndũ haya ndwarĩ so no already gũkũingĩra mũno ina with that ona ũngĩrwo atĩa nĩ tũgũcorrect rĩu nĩ tũgũcorrect ndũkamake so actually rĩu nguga rĩu with that period rĩ nĩ period ya reflection and getting you know urenda gũkũra kĩroho na kũmenya Ngai makĩria so onaka kuona story yake rĩ so it was for me it came at a time yenye I can see if God can do this then it's a story of victory, a story of overcoming. So it's not about mundu akoretwo hana atia kana akoretwo ha but it is a story ya Ngai kugarura muturire. And that's why dimehananagia na like Paul. Unamenya Paul agaruruka ona the disciples aria maari na Jesu ni mamwitigagira makarigwo na ni aroraganaga but it was acenjeirio muturire getha okay atungatire Ngai. So I saw it as a destiny that God was changing. So dia gira tina kimako kiu as much and then ni horo ndabagia no eteketie mundu ni acenjagĩrio ritwa na agatuĩka kĩũmbe kĩerũ rĩngĩ. But did she assure you that this is now a journey that we have to be together, we need to mold each other together? Ndĩ mũndũ mũgeni ndĩ mwerũ rĩu koguo forget the past, you have your past, she has her past. Maybe angĩacibire past yaku rĩ ona kaba yake ndio hali yake mũingĩ-inĩ. But then some of us wahota gũkũrora ũyũ tondũ wĩ mũingĩ-inĩ no yaku ngĩtijwo mĩheane mũhunjia to pastor Ngĩrũi ugaga atĩrĩrĩ nĩ ũregaga mũirĩtu atĩ tondũ ena ciana igĩrĩ ũkarega kũmũhikia no korwo nĩwe warĩ mũtũrĩre-inĩ wake ũngĩ na ciana ta 7 Ndikira andũ rĩmwe nĩ mariganagĩrwo ũkarora mũndũ ũngĩ ũkeriganĩrwo wewe mwenyewe na wewe ũngĩka ũndĩti yaku na ũkona yenyewe ona nire it's not that I'm worthy more than the other person. As long as nĩ mũgwĩtĩkĩra that we are new creation na you know Bible nĩ yugaga whoever the Son sets free is free indeed. So as long as true deliverance ona mũndũ ũrĩa arekwo deliverance kana aretĩkĩra gũcenjia rĩ angĩkorwo nĩ wetĩkĩra for sure then now
you accept to start a new life. Okay. Yes. Haya, koguo ri after kumuona haha na wari first story ni mukurana. Then how after how that no to abiru. Actually that's when we met. No no be tucemanitie. Wale ira tondu dino hari we meet kumweba guo tucemanie. Muthe ndiraigua kuma mucii. Tuti rĩu another time tucemanie nĩ ngũgũra kahũa tucemanie for lunch. Kwanza he mũthenya ũmwe ndamwĩtĩire ngũkũ twĩ tũkarĩe ngũkũ taũni kĩnjia ndarĩa ngũkũ agĩrĩa nyoni tukanyua kahũa ũguo ndiraigua no nda compare statement ĩyo no mũthĩ they are very different. Ati kahũa kau rĩ oragia Ngai rĩrĩa kũrora kahũa wala ndio ona ndirika so yari that ka process ona kenda ndetekeria ati ugo na ihenya rĩu yari kũgiginyana. So I mean nĩ ngũririkana ndimenyaga nderirwo muona naĩ kana mwendana no nĩ mahĩndĩ nĩ update guo maũndũ tondũ twĩ thĩinĩ wa process ka deliverance, you remember na reverend kwenda ikara ngĩmũragia how far mũkinyanĩtie ha how is life no ũrĩa ũbuatagĩrĩra tondũ mũhunjia ngĩgũbuatĩrĩra hĩndĩ ũrahana ata ndaĩ mũhunjia tondũ case yake nĩ yamakirie I think dia hostete case ndito ta yake so I could do a follow up to nĩ ndamalinkire na reverend at least menye akinyĩte ku rĩu koguo nĩ nda update guo rĩu timenyaga kana nda update ro muonana kana harĩa rĩu mwatuĩkire nĩ mwaiguithania biũ no gĩoka kana ndiwe no corona harĩa rĩu ni angani shuga ngani gwĩciria nĩ harĩa tuĩkire ciũra rĩu ko nĩ honderirwo ngwe you know after introduction introduction koguo nĩ hapĩkire time tondũ after twambia kwari 2020 rĩ no rĩu harĩa okire gũgĩtĩkĩra rĩ nĩ 2022. It was 2022. March. Rĩu hingo ici ingĩ ragiria kũmwĩra tũthiĩ out aramĩigua ndubia ona ndenda gũgĩtĩkia ona hanini no ndũigua rĩu mũndũ wa ndunda rĩu na haha arona rĩu ũmenya haha nĩ ahonokire koguo arona ngoma Tita. Arona ngoma Ngai nĩngĩ koguo rĩrona wenda kũnjokia kũrĩa ndĩrathiĩ ndia kwĩhoka rĩu ngwĩciria rĩu harĩa ndiaga nyende serious tondũ rĩu it was just invite anga ndiatigire no one day let's go out akana tari excited arajulia rĩu nĩkũ nĩambia gũkwĩhoka because these people have problem like issue na trust ata go trust ite te handũ mũngĩthiĩ nake but I go trust she's now free. That's true. Actually mako me busy muno atakwĩhokete koguo mwĩra no ũmũthĩ handũ gũtũma mũciari rũciũ handũ tũrathiĩ twĩna trip so no I go trust atuĩka free available ũmũragia rĩkia nĩ ũtũthiĩ niĩ ndĩ free ona gũtirĩ ndĩ free so kusiria ona mũndũ rĩngĩ aratũma message yuko na itaracokio rĩ ndagakue ngoro nginya thiĩ mwaka ilika so but after that so that actually how do you yaheire ashwara rĩu kĩrĩa rĩu gĩatũmire ngoro ndĩ sure biũ rĩu haha nĩ ha etĩkĩra ndamwĩra oke tũthiĩ out na atuĩka excited biũ rĩu ona she's looking forward tũhũa tũrĩetĩkĩra tuothe rĩu kwanza ona aranjũria nĩrĩ tũrathiĩ kũ na mũkiuma gaka akoragia next nĩ kari tondũ ndio free rĩu haha available biũ yeah so rĩu no rĩrĩa oka ndingĩrikana kwarĩa nĩkũyũ kwarĩ ona Sunday afternoon rĩu nani ngoro-inĩ ndĩrauga rĩu ndona woka rĩu hau nĩho nguona biũ wenyewe ona wĩ serious na rĩu menye imegonga ndipo nĩokire wow nĩokire na rĩu hau ndarĩ na haraka rĩu hau available biũ free rĩu tũgĩthiĩ out
Yeah, by the nera post ka video ka muthenya ungi that first day. Yeah, akiri ni cia kwirire gaka no hikie. That time that my mind was it is for marriage. Oh, okay. Wow. I was determined for that. So haiku ati riu twambie kirio. Na by the way, after that riu onake toi karakara ri riu yo ni renye serious and all serious. Alo onake ri renda gutuika sure. Ndu wandereria ihenya. Hii relationship wanataka iende wapi? Oh, okay. Are you serious? Wako share with the past experiences. No wega mundu ukorwo icua. Getho menye na urathie mundu mwina akeria arathie ku. That's true. Ni ma going for marriage Germany. O gatene. Utanathie muno. And issue ni shiru. I think it's also a good thing ukorwo in a defined relationship. Okay. Ina mundu getha uge no this is my boyfriend. No do murorete ku Right, sure kana is it marriage or is it nikupasa ona kama ndu ikara na mundu ndakona kurete cia kuhika no ngoraguo nake mimi hoto ndio na mundu serious so meanwhile so after for us, so for me how after what is 2022 how no introduction yo goka in July 2022 July. So you na mwathie mugitere tangaga na mwarikanira no muhikanie and then preparations began cia uria gugikwo nginya introduction. How ni horu Kismani na ciari tunake tugithie gwitu and you all agreed. We all agreed. Ni mwakini handu na mweko hiki. No hiki ukora muno wa muiretu by the dika mumenya uhiki ukora muno wa muiretu no move ago ni uhiki arimo mundurume ragia nduke tuigana nini ndai kuhiki ni ndi sawa no muiretu ni da shuharite ekirwo gishuhio menyage ni riu ndiwe na riu officially so ni mweko hiki mundu gitwa Faith. What was your expectations concerning marriage ama my expectation tunatumia makona expectation ga ngiri imwe hii expectation yakwa ndoe mundu ahika ndagiriirwo kuruga mweri umwe ndio twaragwo out daily no wali we ngikora tiguo ngikora utikoko hana oguo yoko ingera kitchen nda mwezi wa mbere what else alafu ndio tuaga ati muingiaga kihiko-ini na challenges no ciambiririe especially na methere ya ciana ndio tuaga na nikio nona ando magiko hikire ni ma concentrateaga muno na kuhoera uhiki makarigana no kuhoera the marriage itself todo no hiki ne it's just a ceremony no hari kindu kingire uhiki ucio mukoragwo ati mutionete mwahoyagira uhiki no mutiahoyagira riri into details kire ko thini wa kihiko kihiko itself kiu nikio theki ino ingine it's just a ceremony and wake riu kurigana na kuria ndaumite ngoma ndakuaga ngoro by the way no amuhota this step okakugeria the next tondu muthenya wa uhiki no na ni ageretie ekege kwira farothi kengirware muthenya hindi ya uhiki nie ndarwarire kiume kiu giothe ndarwarire ngathie thibitari ngaheo antibiotic strong ndirahona ngaheo injection ndirahona riu nginya muthenya ucio uhiki itanekira neti ndambire guthie kuthecwo cindano nginya ndagitari ucio akinjira nie ndi ndagitari no ni ndarega ino ti medical issue, this is spiritual. Akinjira nie tahorera pastor wanyu ndi haha ngiguaga because this is spiritual. What? Yambidire horere pastor agiuka na tukihoya riu ngihota guthio hiki ngihota gwikira neti alafu riu ngoma ndatigeire hau ngari ire yanguite ni ndakora best yakwa cousin yomwe haya limousine ndio ndaigira limousine ni farothi gukena atia limousine yoka yagira mucie reke kinye haha no na katakate haha githuraina na rwisambo hau guo
niĩ ndiũĩ yambirie kuma ndogo limousine ngari yakwa mahau limousine no limousine yo nĩ ya trendire ndona ĩgĩ trend no andũ matiamenyire no hinya ngari ona ĩkwama we limousine andũ wona mahũraga mbica kauga limousine ĩthirire maguta matiamenyaga ĩrĩa yakuĩte ĩgĩthũka rĩu nake imagine mũhiki athiĩte highway na neti ũgĩthamio no Ngai nĩ mwega ũhiki warĩ successful no after ũhiki tukiuma honeymoon niĩ ndambire kũrĩo nĩ nda mũno karĩagwo nĩ nda ngarigwo nĩkĩ rĩu tũgĩthiĩ thibitarĩ gũthiĩ thibitarĩ rĩ mambĩte makathitũra makanjĩra atĩ ndĩna ectopic pregnancy naona it's like 2 weeks after kanjĩra ino no korirwo ona ngĩko makanjĩra thime pregnancy kauma negative makanjĩra no korwo ĩho nĩ harĩa ĩtakinyĩtie mweri na tũra suspect ni ectopic no ningĩ igũrũ ũguo makanjĩrire ndĩna fibroids nyingĩ mũno nyanyagĩrĩrwo gũthiĩ theater immediately rĩu tũgĩkiuga ũcio tokorwo nĩ story ciake tũthiĩ tũ confirm no ũngĩ gynecologist na gynecologist augire gũtirĩ na ectopic no nĩ madina fibroids cirahitaji kĩrĩa surgery niĩ ndakĩigua surgery rĩ niĩ ngiuga ndingĩmĩthiĩ o rĩu ndeka ũhiki thiĩ surgery ndũ gũkĩthitũra mwana witũ haha nĩguo yũkĩtie no gĩgĩte na no akorwo na difficulty kũgĩa mwana no kũgĩa mwana kai manjĩrĩte kũgĩa mwana hau no arika kũrĩa umĩte mbara ĩrĩa ũrũĩte gaka no gatu niĩ ndarika twathire nginya kwĩ Reverend Kefas kumwĩra report icio niĩ ngĩra Clemo niĩ kũrĩa ndumĩte na kũrĩa Ngai andutĩte niĩ thiĩte o ndigũthiĩ no mwana nĩ ngũgĩa na tũgĩgĩtĩkia ithuothe tũkĩhoya within 1 month be pregnant be pregnant na Ngai akĩndora through ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ agĩka surgery yake ndakwĩra kana kau ũrĩa Ngai aka maintainire a miracle baby niĩ miracle baby na nginya ngĩgĩkagĩa na ndiathĩnĩkire mũthenya wa gũkagĩa ngĩkagĩa normal na rĩu ke 8 months wow Jamiel aish kĩone kĩrathimo kĩnene mũno makĩria amen so how do you rate marriage life to any bed of roses utaigirite ni arakaraga tudana ndivati urode mukanire mundu mukeni piu kegude man wana akota rugite gakwira babe kejika haho ona konde muno gure kegwete rero ruge gotie mundu tari the other side kore side monaga no kuri how does he react emurakaru wale ni ndana hurithie kombe kia ngirathi ruthingo acha wale wewe mundu nderia kijana gutisha ku wewe akarenga gati wale akaga ona no aga kumenya ni murakaru wonaga na ma facial expression wonaga tu facial change maita maingĩ nĩ marĩa akiraga ageterera heke ati ni atukithagia gutukithia na marakara acha we nĩ peacemaker naturally okay we nĩ peacemaker nĩ wĩgũrũkagia mũno kuona kuma tene athiri go test gwenda akuona kana unyendete ni kaundu kari kuongeririka na wana igurukia nginya athie atigirwo kirigo Ngai ndeka ati tulimenya ingi no igurukia akare na rĩngĩ ndaramenya wewe ulikuwa zako ile zile zimenishika mwisho ni ndo ciaku cia gutest kana ari o area nako ni onire kangi ni kuri wewe ndo raririkana kamwe Bade mundu medariga kwira gwete agikwaria na raini hindina ni kaundu kari kukau ane kawia ndi ukarigu Ngai no ndonete Tendika ni diga kire godagire kuririkana noko ndarikana ni ngo ungiona kundu maretherera guko thayo uria wikuo na muingi tore honeymoon
honeymoon. Sorry, muri o honeymoon, but hindi andu mationa mahitia. Honeymoon stage. Hau ni ho slogan ni ya wendo ni hubagira mahitia wakaga. Porque njuge atiri Farothi by the way. Ni he andu ekeju bere ohikire. Ona kinya riu kana turoga kubanga ohiki. Onago ohiki ucio gubanga ri. Twari na kiria ngi, twari na events nyingi, muno haro ciari nyingi. Arendo kaide pau te kanetire ndamuthomaga kugu nego nginya argument icio ni arehire gwiciria ngariu after the wedding ri tutaingira marriage ri gwiciria ndu ni twarugite na kuria mbere muno ri riu haha ni twari ni twakoretwo twacemania at least perception riu ni muraelewana hanini ukira mbere gwiciria kugu mukiambia Guci haria ni mwakuhanire mukimenyerana ya gukanjo hiki ucio ni ndaukanjire maita ta matatu ngai unaona no kanjite aya ohiki ye ndaukanjite ni hasira ngai gwiciria hau yo haro yo ni ha wakaja no bara ngire gwithania tika kyo Ganga muhoreria thimu nanga mubroko kabroko mundu ukamukora kwanyu agoka agogwetha koria mukuru mucokete gwitikiria mundu guku ni nyu muratuma riu ni ndiramwenda acha imagine ubrokete mundu umwone hau ona hinya pakorakara ugathirira hau ona hi haya ucio ni 3 times kugo ni mwahianangire that means mwaingira kiko-ini ri muke relax I already know your weakness and kugo ngeko approach no rakare uge na sape ndo kuruga ko no kaje ndulatia ukaja kugo ri ngeko approach ri ni hama ni mundu ukajaga kugo no nginya guthie na uge ukaja na how handu tani wega kumenya mundu waku almost study tondu na no wega na actually ni kiwa kona ka courtship tondu tiga na courtship ka ugimuginya mugibango kono na yari actire no ukamenya ni no gwendete ni ndeme no ri thio horere I think courtship is very much important before mwikaraneti tondu ni solve some of the problems tondu ugithi muhikaneti na mundu anduramenya tu weaknesses twake ri ni tugukuhinga na no kuri mukihitania nginya mwaka wa mbere so I think kaune ga muteithire kuhota ukoro nginya you already almost 2 years wow na andu makoro even in courtship ri mundu akoro rira be yourself ako mukaji kaja kirukira ko kemenya kana tene no kaji no ndugachome muno ono ngikaja athia githiaga no na andu mendaine ucio wa guthia githiaga ti waku aiko we wakanja no kaburoko ucio kana ni buroko we wari wake no na kwa wari wake unge buroko ri no thie biu to kanje no thie biu so it's such a sweet life no ni fataraga uge muingi muno we muthuri na mutumia but this far no muge ngairi akite muno muno wow yeah so that journey no ya marriage ngona maundu ma mothe magiyuka ri uhothani ni undu wa Ngai Gen Z maroiga metigite kihiko reke ngwiri maroiga bata ni data nimo wanyita no kihiko ugwiciria rigira to metigire kihiko uguo kuciria riu ri ni social media kana jari maundu maria matuika muno magnified ri ni andu aria maroka na ihiko they have failed so you should tuika magnified muno that's what people are saying ni turabararia ihiko iria iragwa gukira kurehe ihiko ta giki kihotete kuruma nigetha kihote kumomereria alafu guko na atiriri ru andu amwe ri ihiko iria maraririria ri ni andu amwe maingirire ihiko ru these metagwo babas twambiri na sugar daddies mundu ni arenda ariingira kihiko riki ni undu wa mundu ni ona mundu ena bia ru from the foundation mundu ni ingira the wrong place ru arafu gwathi kwa hitana ri kiu nikio kirareho media-ini ru kiu nikio giki handu haturehe iria njega na tutirero ni kia mbaba ona foundation ya yona ru tai konta marriage ri riki mundu ni ameambiriria in the wrong place arafu ru
no ru with the wrong foundation no ire mone kurugamia kihiko ru kwagia gathina ri China inari haria #Jesus come wakora muno andu aria maratake muno nimetoka na sirudi huko na sisi tukaona ma celebrity marabararia gutigana muno ita njira ya advertisement wakora ti gutigana maratiganaga no ni mapotire kiundu gia gutigana nigetha ringi ma push a certain brand but by the time mumenyete ni brand mara push to mundu othe ukumenya ri the damage is done kuri andu aya nini riu akora no agenda ya ngoma ya guthukia kihiko yeah so riu I am young people traditional andu mararora muno especially the celebrities you know because they make a very wrong perception yeah the actual marriage ire yagiriro kiukai okay yeah you're in a medical field for how you field tofauti na nikino ngũria kĩũria gĩkĩ what is your ambition you umete kuraihu muno ugateithĩkĩra ũhunjia-inĩ through deliverance we mwenyewe wambĩtie na Ngai mũingĩ muno na nikio watakagwo I can see a lot of counseling in you ndĩrona ma mentor mangĩhota kũmenta rika rĩrĩ inini rĩrahikania na rĩrahika what are you planning to do for this country kuri andu aya depending na kuria guothe ogerete number 1 ni kuri andu ethe ni ndirenda kucenjia no slogan yugaga ati nona uria ati sex before marriage haiwezekani as in unaona ando makidate kanitha-ini marauga atiriri ati andu atene ri nio mahotaga guikara matagwika uguo lakini it is possible even in this generation to imagine Farothi you know my past I was so bad na Ngai akihonokia darling to those sins na riu ngigira thiini wa kihiko ngiambiria courtship na Ngai ni muira twina Clemo tulika hivyo mwekiro hiki mutheru so na tiende tulia koro bado tuko kwa hii generation so it is very possible we mundu mwithi wikare no thingu no utakatifu mbere ya Ngai na riu kiria ndenda kuona ni kwena remnants andu ethiri meririe gukorwo the remnants tondu ona mehia magikorwo me maingi muno ri bado the grace ya Ngai ekuo na mundu umenyage uri ureka destination kwena hell na heaven sure na kaba gwetigira Ngai nigetha ndukanathie kwa ngoma koguo ni ndirenda kuona andu ethi macenjetie andu ethi maraikara no thingu ni ndingenda mundu aingire haria ndaingirire tondu imagine wingire into those sexual sin ukabreakisha soul ties Maki no ego mere tondu andu aya nini magithomithio mugaga atiri uratutara na we wari ku bono waritera ona ithuĩ ndureke twambe tũrĩ aria kidogo kurigwo kwa mundu mweri kuhuthira gwita njira ya go challenge hindi ĩyo ndwayũĩ ndukahuthira kwaga kwimenya gwakwa kwa hindi ĩyo ati uthie kwi justify nakuo tondu we no uthiũthiĩte ũrĩre piũ so kwa mundu ũgeragĩra nigetha atuĩke kĩonereria gĩa kwĩra andũ kũu ti kwega nĩ tondu iterĩtwo ko nderĩtwo na ndingĩathiĩte koguo andu ethi metigire Ngai mende Ngai nduka menyerere murata uria winake tondu riu nona nie ta ndahetwo mission cia kanitha nona ndari misridaga wana youth muno koguo na kiongozi wanyu urore kiria areka na kiria arauga ti ati umurumagirire o uguo ukarate kiria areka na kiria arauga na kiugo kia Ngai okay uchoose gukorwo na personal relationship with God kuma ha to expect faith akorwo mutarani muhujia what is ni nyendete kumerera muthurire waku muno menye what are you planning to become tondu rĩrĩa menya Jamia nĩ ambĩte gũkuha kidogo retwo Jamia Jamia nĩ rĩrĩa menya nĩ akuhete kidogo no arorete gũkuohora where are you heading to Thaici turahingũria YouTube channel in that YouTube channel turenda mainly kufundithia andu ethi how to have a Christian dating
yani maundu macio ma kihiko na bado ndĩrenda kwaria about my testimony in depth. Okay. No hakimenya ni nene 10 years. 10 years ona kiria shete in social media ndirĩkĩtie. Ndĩrenda kwaria into tũtonjũragia ciũria nyingĩ cia spiritual husband, masturbation, na tondũ nĩ ngoretwo ndĩkũu-rĩ, rĩu nĩ ngũhota kuelezea wega. Na wĩrĩa andũ marathikĩra he handũ wagwetirie atĩrĩrĩ he spells mwaikagia. Nĩma that assignment iria ndahetwo one yarĩ gũthiaga kĩrabu gũikia icio spells cia sexual perversion. No na arĩa mathiaga kũnyua kasoda kĩrabu makauga atĩ niĩ ndinyuaga. Niĩ nyukaga kũnyua Delmonte horerete. Nyuaga niĩ. Nĩcoka ngetia kayama. Twĩna family yakwa. Club is an altar. Na ndo kou maroho marĩa madominataga nĩ mangoma. Na ũthiĩ kou ũrarĩ mũndũ faithful mũno. Kumania hau wambie gũcheat na ndũramenya nĩkĩ gĩathire na mbere. Ni maybe wathire ũgĩkora mũndũ ta fake kou. No kũikia maroho macio. Ĩkũingire. Okay. Ukore ndũrarĩ na roho wa lesbianism na gayism no akũingĩra. Koguo andũ memenyerere mũno irabu. Niĩ ndikinyaga tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ndekaga. Wow. Anga nĩ gũgweta rĩngĩ we tũtirithatirithia nĩ njũĩ he kũndũ kũngĩtarĩria tondũ you know by then hĩndĩ ĩyo akĩheana story ndarĩ delivered. So we could not have mentioned everything tondũ bado no ndetigĩra ndakani atakithie tondũ ndarĩ delivered not deliverance is a process. Deliverance is not complete. It's a process. Koguo rĩ nĩ njũĩ no kũhe ihinda rĩngĩ to thie into details nĩ tondũ he maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ marks, ũhoro wĩgiĩ lesbianism and whatever, ũhoro wĩgiĩ spiritual husbands na nĩ indo ikoretwo cikarĩire andũ mũno na gũitagwo ũgakora nĩ ũraitwo ũtukũ ũrahihinywo gĩthũri mũno nginya ũgakaya ũtukũ such things. Koguo please ũnjethere ihinda next week to nginya Clem akoroho. That is now specifically party iria twatigirie. They are important nigetha mũndũ ahote gũcirũmĩrĩra ciothe. Me I believe wĩna ministry nene mũno makĩria ĩkũrescue andũ aingĩ mohetwo na kũu na nĩkĩo kwĩ mũndũ no nginya agerere. Ũngĩrora most of the counselors if they give you their stories no make mũno. Kũrĩ andũ no nginya magerere na ti andũ othe no wega tuge baruthi na ndũkegerithie uge atĩ ndũĩ kũrĩ andũ Ngai ageragĩria nĩgetha na makamatua kĩrĩ ndũkae kwĩgerithia twĩ haha gũcenjia. So we will use your past to make sure atĩ kwĩna andũ ahota gũkũra. Kwĩ andũ mwe metĩkĩtie matingiuma na kũu tondũ eragwo ndũngĩhota kuma. Koguo rĩ you are there to tell them tamaka no ume nĩgũtua itua. Rĩu ndiũĩ tũkũheana namba yao tondũ o mũndũ arĩ ona kĩrĩa gĩgĩtũma ahũrĩrwo thimũ na nĩ njũĩ no mũgũcaria namba bado tondũ nĩ ndĩrona no mũgũteithie mbeũ ĩno njĩthĩ ĩrĩa ĩraingĩra the young couples. I don't know what number tũheana namba ĩrĩkũ? Ino ikoragwo mtandao-inĩ. Ĩno nĩyo yakwanja mtandao-inĩ mũno. Nĩ ũndũ wa tũrĩa tũgĩkorwo tũingĩrĩte maũndũ-inĩ macio tũremetwo nĩ kuma. She's a good counselor wa maũndũ macio na rĩu nĩ ekũhota nginya gũkũrecommendera deliverance handũ hega nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩkĩka na ume. Kana kinya aciari. Of course. Gwĩ ciana ciao. No mahote kũmateithia kana mahote kũmadirect. Mamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Okay, tũhe namba. 0724 395 625 0724 395 625. Okay. Alafu advertise YouTube channel. No problem. Nitũrambĩrĩria YouTube channel. Kũu tũrĩaragia maũndũ macio ndaelezera in depth. Etagwo Faith Carol Clement. All my social media Faith Carol Clement. Wow. Faith Carol Clement. Aish. Clement ndagĩtigwo na thutha. Nenda. Thank you mũrathimo mũno makĩria. Asante sana nĩ ũndũ wa gũshare. God bless you so much. Tũkũrĩkĩria hamũrĩri wa Barathi wa TV no njũĩ tũgũgĩa na gĩikaro na Faith nĩgetha tũhote kũhutia tondũ tũiganona twĩgie testimony ĩrĩa aheanĩte. Ngai tũkũrathima mũno makĩria nĩ gũtwĩrorera tabarĩra ĩno kũreheirwo nĩ Express Terrazzo Center arĩa marĩ harĩa bypass nĩ gũkũhete details ciao na ndakwĩra ciwĩra nĩ gwĩkĩra Terrazzo macukuru-inĩ mĩkawa-inĩ thibitarĩ-inĩ kanitha-inĩ petrol station-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe na apartment
ofisi-inĩ na kũu raka namba ciao cia thimũ nĩ 0798333000 0798333000 nguhe namba cia kũrĩa Zion City Konza 0798008008 iyo nĩ yakwa kana ya Alfred 0706002338 no hore na mbeo nigetha warie na Alfred agwikirie mafu ucagure uge na handu ngita haku. And of course ningi ugienda safe box ngori ukuhura 0798008008. God bless you so much. Uge na mahinda mega na uririkane go subscribe. Asante sana. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigage tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa kĩndũ gĩtekwa nginya heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terazo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mugima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre raithi 0798 008 008 wali na Farodhi kana 0706 002338 wali na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itora rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe.